Igongona-inĩ rĩa kiumia kanitha-inĩ wa AIPCA gacoka gatundu ya muhuro. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nikuo atongoria keeri ya kaunti ya Kiambu magitongorio ni munini wa ngabana James Nyoro hamwe na gikundi kia MCA magomanite. Ingekinya ithatu. Na riri maitho na matu ma aikari othe ya Kiambu merekeirio mbunge-inĩ ya Senate kiumia giki ciira wa kuhagurwo kwa ngavana Ferdinand Waititu gitanyo kwambanwo. Nyoro ndarameria ciugo ciake agitariria wendi wa kaunti ya Kiambu. Kwa hivyo tunasihi Senate wakati watakaa tarehe 28 tarehe 29 haki ya watu ya Kiambu ifanyike na ionekane imefanywa. Nyoro arauga Kiambu ni tofereirio ni wathani wa Waititu na muingi na atongoria ya kaunti o marehoka hari Senate niho mari na muigitio. Na ni nyue mwambiriirie andu a Kiambu mugiuka mukiuga ni mukwenda maundu macenjie uhoro-ini wa utongoria na wici wa Kiambu. Document iria ciothe irendagwo ni itwaritwo ni aya ni njui na igikinya Senate no ria kwaririo riu ithuĩ twetereire mweri 28 ithuĩ turutĩte wĩra witũ. Nao MCA marauga matikainaina makirugamana na Waititu mbere ya kamiti yothe ya mbunge ya Senate magitemania uira wao. Tarehe 28 na tarehe 29 tutakuwa pale, tutapiga kesi na tunajua Mungu akituongoza na maseneta wakifuata haki, gavana ataondolewa mamlakani. Aya kuri andu merutĩire gukua na kuhona ati ni akarugama hau aheane maiki Ngai amuteithie. Bunge ya Senate thutha wa kuiguithaniria kumba kamiti ya maseneta othe gugathikiriria ciira ucio riu irariirie cikaro icio wa keeri na wa gatatu kiumia giki guthikiriria maundu kenda hamwe na moungumania maria matumire bunge ya Kiambu ihagure Waititu. We look forward. Maseneta Kimani wa Matangi wa Kiambu na murunewe wa guthukio Isaac Mwaura ni amwe a aria mareganire na kumbwo gwa kamiti ya maseneta 11 na makiendekithia ciira uyu ugathikiririo ni kamiti ya Senate yothe. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Harun Njoroge wa Maina.